Yanire nao muno tondu ni twagiana na thigari cio muno ni mwagiana hare DCI ni ndikaria hau nginyira hau kindu 444 ngaikara dona ni cia kinya 457 yes akario hau ani ndacoka ndaingirira runda theinie yes hare UN kuharuka Parklands na kuti kuhinge Parklands ukiingira hare nona Java ya UN hau ni mahingite na GSU hau not ta DCI na no menya rugari yakwa rebo ni ukagitukite ugo ndari ukathiete gukinya ndabatira museum ndaingirira Australian Embassy City ndoka nginya wira-ini hatire handu hangi ndacemana na andu acio yes ni ndaikara ndaiko thate ni nyonyo ni DCI kana ke komera na hudamenya ni ngari ciothe ni kuhundura marahundura na ira ndaigire waziri wa utungata wa muingi ruko akiuga gut andu wira wiku kama kawaida araga andu maroke wira thai ndu andu megwithie wira atia no menye tari uri hau muthaiga ri hau DCI ni ho ngari cia githunguri yes cia kuria gugwitwo ngari ciothe cia Kiambu ciothe cikuitaga andu hau 120 100 cikuitaga andu hau riu tathikiriria Juja Road ni kuhinge kuria gugwitwo Jogoo Road ni kuhinge twacemania na atea anogete tani tande wa Radio Citizen rucine tondu riu ri atira Jogoo Road ni hinge Bagathi ni hinge kuria I think even Mombasa Road haria GM utirathiika na umenye riu thina wa ni makiruta wira wao but you see we gikira nyambo ndurareka ngari thie na andu mathie wira na wewe ni mundu munene riu ndi wira ta no way no unaenda kutangaza lini naenda kutangaza mambo ya vile tunafunga barabara hakuna no way twagithumbura twakiaria kinya by the way ndonire muthigari ri muthigari uge endaga gitio tukamucokerie tamukume mwire munene ndathie muiguithio kahora ni kuigua niguo riu ugiikairio go barabara nyingi umuthi andu aria maroka tauni ni megwitikia na gutire ngari cia thukuru ciana cia thukuru nyingi matauni ni itiroka actually ona Kiambu Road ndona ngari nini muno cia public service gutire matatu nona matatu ta ithatu guo kana inya kana mogumite tondu heka kari tumanagia nako no kuma hau ri tariu kirigiti gikinya ri na ngora matatu cipakite uguo ri bathi hatire kindu mwanakera merigite athurere merigite guka haha ri abathi ri matongoretio ni Jarash ni marajiri Jarash no we na marajiri marewi mundu wothe ndakarute ngari tondu ya guthwo ri mwone ndoi tongagitio ri uguo ri kithome magatheti Inooro shesheni hakuhe nawe.